Thank you. Mwathani agoco tungatĩria itu othe Archbishop na ngathĩ ciothe iria ciĩ gũkũ nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Acirika Mwathani agoco. Njĩtagwo Reverend Maina wa OTC na nĩ njũĩ andũ aingĩ manjĩroragĩra mũthikagĩrĩria mũrathimagwo mũndũ ũthikagĩrĩria nyonia na guoko ũguo nĩ othei. Thank you mũno. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga o toguo mũtungatĩri wa Mwea atwĩra ndarĩ ũmwe harĩa kamũtĩ-inĩ na mũtungatĩri ũyũ nĩ atũrerete wega na gũtuonia njĩra na nĩ atũkunyaga rĩrĩa twahana ta tũngĩũra. Koguo tiga nĩ mũtungatĩri ũyũ ndiũ ingĩhana atĩa ona ndiũ ingĩrĩha. Koguo nĩ arutĩte wĩra mwega mũno ĩtiguo. Na ngamenya twĩna nyina wa Mũthoni hĩndĩ twagaga gĩa kũrĩa tũkagĩra kwa Archbishop tukona gĩa kũrĩa mũthenya ũcio. Na njuge family ĩno o ta ũrĩa mũbĩa augire nĩ kũrĩ hĩndĩ Archbishop arakoragwo na thĩna mũingĩ mũno na nĩ ngũririkanaga hĩndĩ endaga kũrengwo kũgũrũ nake akiuga okorwo nĩ ekũrengwo kũgũrũ kaba akue na nĩ kwendagwo mbia nĩgetha athecwo cindano ĩrĩa kũrigĩrĩria arengwo kũgũrũ. Nĩ twageririe ona acio maima hacio maragĩta kamũtĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ tuonire. Twarutire 40 niĩ na Senior Amos. Ithuĩ twarutire mbia icio tũkĩrigĩrĩria arengwo kũgũrũ. Koguo nĩ wega andũ a Ngai rekei twendane na gĩthomo gĩkĩ twaragia ũhoro wawe mũreke tũnyitane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe ĩtiguo. Niĩ ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ kwenda kũmwĩtĩra igongona ndĩnarĩo ya kwamũrwo gũtuĩka bishofu na tungatĩria kwa inyuothe haha ũguo ndĩramuona mũngĩgoka mũgemie igongona rĩu nĩ ngakena na nĩ ngwenda kũmũthereria kĩgongona kĩu. Nĩ njũĩ akũrinũ matihutagia ngũrwe no nĩ njakĩte na mbia cia ngũrwe ona kũrĩa mũnjĩtaga harambĩ ndĩmũrehagĩra o cia ngũrwe kĩrĩa ngũgũragĩra gĩa kũrĩa no cia ngũ na no niĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya njĩtĩkĩrĩtio kũrĩithia ngũrwe ndĩ mũkũrinũ na nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ mũno na gĩthomo na ngũrwe icio. Na rĩu ona family ĩno ya Archbishop Sanely nĩ ngũmanengera plot ĩrĩa megwaka na nĩ mbia cia ngũrwe. Rĩu akũrinũ aitũ mũbĩa ũmenye ũrĩa tũgwĩka tuone mbia cia gwakithia na ndikũmũnengere kũndũ thĩinĩ arĩthiaga na nduthi ngũmũnengere plot ũndũ arona bara arona ngari harĩa ikĩhĩtũka. Tũtikũmũtwara kũrĩa Maboko tũtikũmatwara Maboko Maboko na kũu nĩ kũraihu mũno. Maboko tũtigeire Vita na Martin na ũhoro ũcio kĩrĩ mwega. Koguo mũtungatĩri Johana Gathe na Reverend Jane wa Waithaka na Bishop wa Mwea twarĩkia maũndũ maya kwahorera wega harĩa Njirũ nĩ ngũmanengere plot ya 50 by 100 na plot ĩyo tiga plot ka mbia nini nĩ plot angĩendia milioni 3. Koguo ti kwendia no angĩona ti hega kwenda hangĩendie rĩ niĩ ndakũnengere kĩndũ ndingĩgwatha ũrĩa ũgwĩka. Niĩ nĩ niĩ chairman wa akũrinũ arĩa matathire kũrĩa State House na arĩa matathire kĩbereke nĩ niĩ chairman wao na nĩ ndamerire matigathiĩ twambe tũthime kũrĩa kwĩna Ngai na nĩ tũragĩire na mũcemanio na tũrona mahoya marĩa marĩ na Ngai nĩ marĩa matongoragio Rũgama Simon nĩ marĩa matongoragio nĩ Mheshimiwa Simon wa Mwea na kũu ithuothe nĩkuo tũgwĩka atĩa no nĩ tũgũtwo mũtongoria wa kũri tondũ andũ arĩa twathurire ti andũ ehokeku na matongoragia kũrinũ na matirĩ kinya gũkũ mathiko-inĩ maya tũkarigwo matongoragia. Nĩ mũramwona gũkũ wĩra wao no kũrĩa mbia tũtiaragia na guoya. Njoke njuge o ta ũrĩa mwĩriro mwambe mũmenye kĩama kĩrĩa gĩtũtongoragia gĩtagwo Ngecaca na nĩyo tũkoragwo rungu rwayo na githĩ tiguo. Mũgũnda ũrĩa ũraneanirwo ndwandĩkĩtwo Ngecaca wandĩkĩtwo Israeli akũrinũ koguo tũtirĩ na mũgũnda hanithi mũmenye tũtirĩ na mũgũnda wa kũrinũ. Reke twarie ma tũtirĩ na mũgũnda na mũgũnda ũcio ũkarigĩra kanitha wa mũndũ. Mũcoke mũmenye mũgũnda ũrĩa tũnengeretwo kũrĩa waheanĩtwo nĩ Uhuru
koguo vita mwina Martin thiai mutwethere mugunda kuri President Ruto tondu cio ni wa Uhuru. Thank you. Gĩtĩ gĩtheru kĩa ũnene gĩa cira ũrĩa ũtũire ũiyĩirwo ndũrĩrĩ ciothe na ihu kana mĩario ĩgĩthamaki wanjĩ ũthaĩ na ndagagwo na ithuĩ no thingu agĩotwo na Thank you muno